Iria rĩa Naivasha nĩ rĩmwe wa iria rĩrĩa rĩrĩ mĩhang'o kĩhĩri ya ũtegi wa thamaki bũrũri-inĩ. Ũtegi ũrĩa ũkoretwo kwa ihinda ũrĩ ũteithio mũnene kũrĩ arĩa mekuruhanagia na mĩhang'o ĩno, ũndũ ũmwe na thirikari ya Naikuru gwakinya nĩ marĩhi na ũngania wa igoti. No rĩu mĩhang'o ĩno yaya kũrũgamio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe thutha wa thamaki iria-inĩ rĩrĩ kwĩrĩkana cierekeire kũhuka. Minista wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Naikuru Ndagĩtarĩ Immaculate Maina akiuga ũtegi iria-inĩ rĩrĩ ũtirũkĩte na gĩkĩro kĩa 60% kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku. Kuna shida kadhaa katika lake ya Naivasha, na mmoja the biggest has been illegal fishing, and tunaona kwamba sababu ya illegal fishing, sababu kubwa ni ile job losses. Tumeona shamba za maua mingi zilifunga wakati wa COVID, hoteli kadhaa pia zilifunga. Vijana wengi wenye walikuwa wameajiriwa katika these sectors waliingia kwa lake ndio wapate kupata ile manufaa ya kila siku. Akiaria ari mwena wa Naivasha thutha wa gĩikaro na kamiti ya mwanya iria yũmbĩtwo gũthagania njĩra nginyanĩru cia kũgacĩrithia ũrĩithia wa thamaki, Ndagĩtarĩ Immaculate augĩte ũgwati ũyũ umanĩte na kuongereka kwa namba nene ya ategi a thamaki arĩa matarĩ na marũa thutha wa andũ aingĩ gũte mawĩra mao nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Nĩũndũ wa ũnyihu ũyũ rĩu thirikari ya Naikuru nĩyũrĩtie rũhonge rwa Kenya Marine nĩruo KEMFRI gwĩka ũthuthuria mũkinyanĩru wĩgiĩ ũtegi wa thamaki nĩguo gũtana thirikari ikinya rĩrĩa ĩgũtacũkia thutha ũcio. Immaculate augĩte kũrĩ na mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya mwanya na thirikari ya Naikuru nĩgũkorwo ĩgĩkinyanĩria mamwe wamo nĩguo kũgitĩra rũhonge rũrũ na rũrĩa augĩte rũrĩ na ũhoti mũnene wa kĩgĩna kũrĩ thirikari. Blocking those young men not going to fish does not really mean that the problem has been solved, because that problem can be transferred elsewhere. Not really illegal fishing. I cannot say it's illegal fishing. This is a cause, but it's caused both by legal and illegal fishermen, because there are also some legalized fishermen who uses undersized nets, who uses more than nets that they are supposed to use. Ũhũthĩri wa neti itarĩ nginyanĩru cia ũtegi nĩ ũndũ ũngĩ ũcũngĩrĩirie ũnyihu ũyũ. Mwĩkĩrĩri gĩtĩ wa ene tũtarũ iria-inĩ rĩa Naivasha David Kilo akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ mũritũ kũnyitia thamaki mũthemba wa tilapia kuma iria-inĩ rĩrĩ. Kũringana na mũnini wa County Commissioner wa mwena wa Naivasha Mũtu wa Kisilu, nĩ marĩkĩtie gũikia ngono kĩhĩri kĩa ategi a thamaki arĩa matarĩ na marũa thengia ya uregani munene ũrĩa makoretwo magĩtũngana naguo. Tumestaki watu 5, boats nets nyavu tumechoma nyavu za zaidi ya 1,100, nyavu boats tumeshika, na kumbuka tumeshika 6, tukashika zingine 3, tuseme kama 13 hivi. Ndio niko na hesabu yake. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.